Tondũ nĩ harerehire opportunity ya kũiya. Ona we mwene ti mũici, no araiyire kĩndũ na aranyitwo. Ndana observe mawatho, tondũ gũkũ kwĩ watho wa gũtĩa property ya mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ watho. Ona gũtirĩ handũ hatarĩ mĩtaratara. Oh yes. Ta rĩu nĩ ũkuona nginya wonaga ngari nĩ yahũra kũgũrũ. No ngari ũngĩkarora harĩ harĩa manufacturer akwĩraga atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka gakinya, ndiũ kana nĩ wonaga bano na bano na, na bano ĩrĩ na igũrũ na na thĩinĩ. Hau na thĩinĩ harĩ kanyamũ gakoragwo ho. Ũngĩona nĩ wahutia kanyamũ kau, cenjia kũgũrũ. Ĩĩ, cenjia kũgũrũ. Na nĩkĩo nginya thigari cia traffic inyitaga andũ kũgũrũ gwaku nĩ gũthiru. Gũtwarithia ngari ĩna magũrũ mathiru bana bano nĩ kuna watho bũrũri ũyũ. Na ona Na nĩ kũ risk mũtũrĩre Ona waku. no ũrie mũborithi ũcio wamenya nakĩ nĩ mathiru. Akũrora o kanyamũ kau ka manufacturer kana nĩ gakinyu. Nĩ gakinyu. Na rĩu gangĩkinya yaku rĩ, no wĩkore hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho. Very good. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ kũ understand atĩ ihenya rĩrĩ tũrateng'era nĩ process, is not an event. Event ĩkoragwo ya mũthenya ũmwe ta ũrĩa twĩkaga ũhiki one day. No ũtũũro wa kĩhiko nĩ rũgendo rũraya ma. Ndakwĩrire rĩmwe ndathiĩte na gũkũ Rũmuruti. Igongona rĩa mũthuri ndĩ MC warĩ na mĩaka mĩrongo ĩnana ya kĩhiko. He was celebrating 80 years of marriage mena mũtumia wake. Ti birthday ya mĩaka 80, nĩ mĩaka mĩrongo ĩnana kĩhiko-inĩ mena mũtumia wake na me muoyo. Mũthuri ũcio nginya ndamenyanagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Eragwo agatinia keki akoria rĩrĩa rĩngĩ nĩ niĩ ndinagia. Rĩrĩ rĩngĩ akehitha, ona ehitha tũkĩthiĩ gũcaria mũhikania tũkamwaga. Mũtumia wake akauga mwethei kwa ng'ombe. Na nĩ mathiĩ agakorwo kwa ng'ombe, akiuga ĩrĩa ndĩrĩrokĩra mathaa merĩ ndiũkĩrĩte hau. Agacokio. Akoria nĩkĩ andũ aya othe mareka gũkũ. Anyway, ndĩraria ũhoro wa atĩrĩrĩ, life is a process and not an event. Event ĩyo na ta rĩu nĩ tuge ona angĩkorwo nĩ ya ũhiki rĩ. Ĩkorwo yabangwo na mweri ũmwe rĩ. Hena mũtũrĩre mũnene mũno na njĩra nguhĩ nĩ ti ũndũ wa rĩũka na rĩehe na irĩkia. Tigana na ũhoro wa kũbanga. Hĩndĩ ĩyo kũrabangwo ti gwĩka ũhiki. Ũhiki nĩ wa mũthenya ũmwe. No hiki rĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Wanje. Reverend Wanje anjĩrire nĩ ekaga ũhiki na ndagĩka 30. Kuma mwaingĩra harĩa mũrango-inĩ, ndagĩka 30 mũgakorwo mwĩ mũrango-inĩ mũgĩthiĩ. Ng'ano icio ingĩ twĩkaga nĩ cia kũgemia. Nĩ korwo nĩ 30. You see, that is an event. Ya mathaa kana ndagĩka. No ũtũũro ũrĩa mwathi kwanjia wa kĩhiko rĩ, nĩ process. Nĩ ũndũ ũgũbatara rũgendo rũraihu, nĩ mũgũthianga. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩo tũrarĩria mũthikĩrĩria tũkĩmũtara maũndũ maya, nĩgetha emenye, atige kuoyaga ũtũũro wake tarĩ event ya mũthenya ũmwe. Nĩ process. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno rĩ, nĩ kweheria kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicaga kĩngĩgiria ũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ rwaku, kana ihenya rĩrĩ rĩaku rĩa mũtũrĩre. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũrigicaga. Ta rĩu he njamba ĩmwe ndata yakwa, mũtumia wake rĩ, maratũrĩte magianaga na mother in law. O maikaranga mũtumia wake nĩ orire. Nĩkĩ? Nĩ kũhĩtania na nyina wa mwanake. Na kanda ĩno maciaranĩirwo na brothers ciake ingĩ ithathatũ. Nowe agĩthondeka egũikara hau aikarie mũkũrũ. Na ndimenyaga nĩkĩ atumia arĩa tũhikagia matihĩtanagia na father in law, mahĩtanagia na mother in law. Tondũ mother in law onaga mũtumia ũngĩ woka kũmũtunya kĩrĩa araheagwo nĩ mũriũ. Nĩ competitor woka. Ndikwenda kũgera njĩra ĩyo ũmũthĩ. No mwanake ũcio arakinyĩte handũ akenda gũte mũtumia. Na agathondeka atĩ egũte mũtumia ũyũ tondũ nĩ mahĩtanirie mũno na nyina, nĩgetha ahike ũngĩ ũrĩa matekũhĩtania na nyina. No kwa mũnyaka tũgĩcemania na kanda ĩyo ũrĩa athuri macemanagia o ũguo. Akĩnjĩra na niĩ he kaũndũ karangia, ngĩmũria nĩ karĩkũ. Akĩnjĩra no ũnyonere ndagĩka ikũmi tũnyue gĩkombe gĩa cai haha twahota gũteithania. Ngĩmwĩra ĩ ũka wathiĩ ũmwe. Tũkĩrĩ ndũgũ. Twaikara thĩ agĩkĩndarĩria ũrĩa mũtumia wake mahĩtanagia na mami wao. Na niĩ mũkũrũ, nĩ ndĩmwendete mũno, niĩ mũkũrũ, mũkũrũ, mũkũrũ. Agĩkiuga mũkũrũ, mũkũrũ, mũkũrũ. Arĩkia agĩkĩnyonia ũrĩa mũtumia wake mũru tondũ ndarahotana na mũkũrũ. Agĩkĩnjĩra mũkũrũ, Matirahotana na mũtumia wake. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, brother ciaku ici ingĩ rĩ, atumia ao nĩ mahĩtanagia na mũkũrũci. Akĩnjĩra aca matihĩtanagia, amendete mũno na nĩ athiaga kwao kũmacerera, no gwakwa twĩna mĩaka 4 mũkũrũci atarĩ agũtha buremu ĩyo gũtonya gwakwa, ona ngĩmbatara anjĩtagĩra hau mũrango-inĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, thĩna ndũrĩ handũ hangĩ, thĩna waku nĩ location, no thĩna waku nĩ roko, thĩna waku nĩ harĩa ũikaraga. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩehera ũthiĩ ũgaikare handũ hangĩ, mbara ya mũkũrũci na mũtumia waku nĩ yathira. Na arũme arĩa othe successful matikaraga hau nyunjurĩ wa nyina. Gũikara hau gũtingĩgũtua successful, no mbara ya mũtumia waku na mamu wanyu ĩgũtũra ĩnenehaga. Ndarĩria mũndũ ũcio nginya ndamuonia mũthenya ũrĩa ũngĩeheria, tiga mũtu ona warehe wa gatatũ na wa kana, as long as wĩ hau he mũkũrũci no megũthiĩ. Thĩna wake nĩ location. Ĩni, thĩna waku nĩ harĩa ũikaraga. Na mareke ngwĩre njambe ĩyo, tondũ ndĩramĩhingũrire meciria. Aranjĩra he handũ ndĩ kaburoti ngũthiĩ ngũthagũthe tũnyũmba twa mabati, ona niĩ ndiũkaga gũcerera mũkũrũci. Rĩu aranjĩraga ndananina wiki 3 mũkũrũci atamũhũrĩire, na akamwĩra nokĩre nyina irimũ ndĩkĩrĩ o haha, no agĩũke angeithie ĩ, tondũ nĩ ngĩiguaga rĩngĩ nĩ ono haha kambĩ ndagakĩriganĩrwo tũkĩrĩ o haha gatonyaga ngeithi. Nĩ anjia kuona mũtumia ũrĩa nĩ mwega, rĩu nĩ anjia kwĩra mũthuriwe ere mũtumia oka kambĩ akangeithagia. Na onakorwo nĩ mũtumia ũrĩa wa brother yake ũrĩa wĩ kũraihu, atuĩke nake nĩoka gũikara hau, no hakarehe mbara ĩrĩa. Ĩni, ona Biblia yugaga nĩ agatiga gũikara hau, nĩ kwaga gũtiga. In fact, thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ho nĩ kwaga gũtiga. Kwaga gũtiga kũu nĩkuo gũtũthĩnagia gũkĩra marĩa mangĩ mothe, mwarimũ mũcio. In fact, Mũirĩtu nĩ atiga aciari ao na nginya thama, mũndũrũme nĩ aregera haha he nyina na ithe nĩ ũndũ wa gũcũthĩrĩria igai, nake agatũra atarĩ na gĩkeno kĩhiko-inĩ gĩake. Ona kiugo kũringana na andũ arĩa makĩũĩ tawe kiugaga, "A man shall leave." Nĩkuo kũu gũtiga ndakwĩra. In fact, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũtiga mentally na physically. A man shall leave his father and mother. In fact, ĩyo tũkamĩaria ĩ a full topic nĩgetha twarie nginya how to live and what it means. Nĩ wega mũno, tũkwamba kũrũgamĩra hau. Ihinda rĩtarĩ haraya no tũkũnyitana na mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩria thutha wa ndũmĩrĩri iria twĩ nacio haha mahinda-inĩ maya. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200,000, na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri itarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Amũkĩra ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist arĩa makarigita arwaru arĩa mena mĩrimũ ya ngoro, marũngo na gout kiriniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital tarĩki 11 mweri ũyũ wa 7 harĩa Westside Mall, Naikuru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Right, maya nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra namo, kũrĩa thirikari no ĩrathingatwo ĩtĩkĩre kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, aciari gũtarĩria wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba kiumia gĩũkĩte, na ahũri biacara kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kwambĩka mwako mwerũ wa igoti rĩa Kikuyu. Nĩ ũndũ wa maya hamwe na mangĩ maingĩ, rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Ndĩrona rĩu cihandĩte wega thaa thina thaa 2 ĩrĩ na ndagĩka 37. Na ndĩrenda kwaranĩria nawe we tũranyitanĩra wĩ mwena wa Naikuru. Andũ arĩa othe me mwena wa Naikuru kũu nĩ njũĩ na kũndũ guothe nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma mĩĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo rĩngĩ mũndũ ena thĩna wa ngoro, na no kũrĩ na andũ marĩ thĩna mũno mũno wa marũngo. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa marũngo, nĩ arthritis kana nĩ gout. Maũndũ maya mekuo mũno. Tũnyite haha, harĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro, na harĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ũrĩa tũngiuga wa arthritis, ũkaigua marũngo nĩ marehire thĩna mũno, na haha nĩho ndĩrenda kwaria nawe. Thibitarĩ wa Aga Khan nĩ ũrenda gũtigĩrĩra atĩ we ndũrĩ na thĩna orona hanini, we wĩ mwena wa Naikuru. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũthenya wa Jumaa ĩno ĩroka harĩa hetagwo Westside Mall. Westside Mall nĩ kũrĩa Naikuru taũni, kuma thaa 2 nginya thaa 11 nĩ gũgakorwo na ataaramu a ngathĩ ya igũrũ mũno kuma Aga Khan arĩa magoka gũgũthondeka we. Marĩhi nĩ ciringi 3950. Ĩyo nĩyo ĩtagwo consultation. We athiĩ agũtarĩrie kũu kũngĩ, rĩu nĩ ũgagĩkorwo ũkĩbanga. No ndagĩtarĩ ũyũ nĩ agagũkorwo agĩkũrora, akorwo agĩgũthima we wĩna thĩna wa ngoro na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo maũndũ megiĩ marũngo. Haha tũraria ũhoro wa arthritis, gout na mathĩna ma marũngo. Ndagĩtarĩ wa ngoro nĩwe wĩtagwo cardiologist. Ndagĩtarĩ wa maũndũ maya ma marũngo nake etagwo rheumatologist. Acio nĩo magoka Naikuru. Wĩ Naikuru ĩ, nĩ ũkoretwo na thĩna ũyũ. Ndaririkana mũtumia ndeteire mirioni 2 akĩnjĩra arĩ wa kũndũ gwetagwo atĩa, o kũu mwena wa Naikuru, ndiraririkana ũrĩa wega gwetagwo, na thĩna wake warĩ ũcio wa marũngo. Rĩngĩ mũndũ ta ũyũ kana ona mũndũ ũngĩ, we wĩna thĩna wa marũngo, ndakwĩra nĩ mweri 11 Jumaa ĩno ĩroka, mweri ũyũ wa 10, Jumaa ĩno ĩroka, Friday. Friday nĩ harĩa Westside Mall kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na mandagĩtarĩ a kuma Aga Khan a ngathĩ ya igũrũ mũno, nĩo metagwo cardiologist na rheumatologist, nĩgetha mathĩna maya magĩkorwo magĩgũthira. Good morning. Thaa 2 tondũ ĩna ndagĩka 40, nĩ wega ngwĩre rĩu hatigara ta ndagĩka 30 na kĩndũ, ngwĩtĩre ciringi cia kerĩ, ciringi 100,000, na hena ciringi 1,000,000 iroka. Nĩ wega ũnjĩre hĩndĩ ĩyo rĩu muma na Wandaro, nĩ wega ũnjĩre hĩndĩ ĩyo muma na Wandaro mũrurumo wa mũthia, nĩguo ndakorwo ndageria na rĩu nĩ ndakorwo ngĩhotana ciringi cia kinya 100,000 kana 1,000,000. Ndakwĩra ũgwĩka atĩa? Oya thimũ yaku, hana tarĩ kũhũra ũrahũra star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Kanyamũ karĩa gagũka wekĩra pini nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na nĩ warengwo ciringi 100. Hau hangĩ to gũgĩeterera, Ta rĩu mũtumia ũrĩa ũhotanire cia mbere ndamũria ageririe thaa cigana, anjĩrire thinacara na ndagĩka 20. Ndwahota kũnjĩra onawe wageria hĩndĩ ĩyo tuma na Wandaro mũrurumo wa mũthia. Star 272 star 1 hash. Nĩ wega oro rĩngĩ we nĩ ũndũ waku we tũraranĩria na wĩ mwena wa Naikuru, ngũtarĩrie atĩ thibitarĩ wa Aga Khan nĩ ũmenyete kũrĩ andũ mena mathĩna matiganĩte, na mũno mathĩna ma ngoro na ma marũngo. Na tondũ mathĩna maya nĩ mendaga ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno, ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro ũcio mũno, metagwo na gĩthũngũ specialist. Mũthenya wa Friday nĩ ĩroka kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, harĩa hetagwo Westside Mall. Nĩ njũĩ nĩ ũhoĩ wĩ mwena wa Naikuru, nĩ ũgathiĩ ho kuma thaa 2 nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ kuma thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Wĩna arthritis ĩ, wĩna gout ĩ, wĩna mathĩna ma marũngo ĩ, mandagĩtarĩ maya nĩ maroka. Onawe wĩna thĩna wa ngoro, harĩa Westside Mall, mandagĩtarĩ ma kuma thibitarĩ wa Aga Khan. Ũmenye ũgakorwo na ciringi 3950, icio nĩcio ũkarĩha nĩgetha wone ndagĩtarĩ. Ndĩrenda gũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũkambuku, nĩgetha ũkorwo ũkĩbook, nĩgetha ũgakorwo ũkĩaria na ndagĩtarĩ. Wĩna handũ ha kwandĩka rĩu, oya thimũ ĩno na ũmĩsave Aga Khan nĩgetha ũkaranĩria na ndagĩtarĩ. 0711 0711 092 594, 0711 092 594. Njokere rĩa gatatũ: 0711 092 594. Weka ũguo nĩ ũkũbook kũhota gũkaranĩria na ndagĩtarĩ wa marũngo na wa ngoro Aga Khan kũrĩa Naikuru. Yes, Wandaro, tuma ha. Ah, very good. Rĩu tũrathiĩ tũkĩaragĩria mũndũ ahote kwĩmenya atĩ hena kĩndũ twĩtaga running own race, mũndũ gũteng'era ihenya rĩake ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu rĩ, nĩwageithio mũno nĩ njamba ĩtagwo Casten. Ndũyũ agĩkoragwo harĩa Egerton. Aranjĩra atĩ nĩwageithio nĩ mena mũndũ wĩtagwo Njerũ wa Dominion Hardware na Njoroge Mũnjeci, atĩ me ngari-inĩ na maratũigua magĩthiĩ Naivasha kũrĩa gwĩtagwo Lake Naivasha Resort. Mathiĩ retreat. Githĩ tũtiaria ũhoro wa andũ kwĩmenya? Mathiĩ gwĩkenia, mahurũkie meciria. Hatirĩ Na githĩ ti ũndũ ũndũ mwega? Ĩĩ. He njamba ĩtagwo Mũturi wa Lockwood Properties, onake atũthikĩrĩirie mũno. Wapa aregeire gũkũ Margaret Chairlady wa AIPCA kũrĩa Laikipia. Nĩ ndona Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, Sami wa Gĩcenga, Elder John Kĩmani wa Ng'ang'a. Wapa akinyire gũkũ, Dr. Paul Kĩbico na aranjĩra ena rwĩmbo rwerũ. Ona ndagĩtarĩ professor Kĩbico anjĩrire The atĩrĩrĩ, singing prof. Yes, na anjĩra kĩũndũ ndona gĩ kĩega mũno na ngwenda gũgũthomera tondũ no ũhote rĩngĩ gũkĩhota gũgĩtaũra. Anjĩra atĩrĩrĩ, "One requires the starting power, staying power and finishing power. Very good. Life is personal and so is success. One must stick to his line." Mũndũ aregere raini-inĩ yake. Rĩu ũcio nĩ kuona nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria. He MCA, he MCA wa kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ wĩtagwo Mũgwanja, akenetio mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Njeri wa ithe Njathi wa iria rĩo kũrĩa Buani, mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩu Gĩthua-koinĩ wa Kamacaria, Joshua wa Elija wa Pa Mũgo wa Bidani na Kim Video, arĩa othe mũtũthikĩrĩirie rathi, ona Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre. Na rĩu ningĩ ona kũrĩa kũngĩ kwĩna andũ mekuo ta Miriam wa Nyamakĩma, Mirika wa JP atũthikĩrĩirie mũno. Mena he mũndũ ũratũigue Tanzania kũrĩa Moshi, wĩtagwo John Gĩcũrũ, akoragwo Moshi, Tanzania. Yeye yuatusikiza akiwa kule. Na Peter Kamondia wa Nyokabi aranjĩra ona ngima nĩ ĩrĩ mawatho mayo ma mũrugĩre. The simplest meal you can prepare is ugali. Ũngĩruga ngima na maĩ matarĩ matherũku, ndĩngĩhĩa. Matarĩ matherũku wega. Na ũcio nĩ watho na no nginya ũrũmĩrĩrwo akorwo nĩ ũkwenda kũrĩa ngima hĩu. Maĩ matherũke nĩgetha wekĩra mũtu-rĩ, rĩu ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũhũthũ. Priscilla Wanjikũ wa Kĩmani, ndakuona, na Wangũi wa Gakuru. Ona Reverend Gere wa kũrĩa Independent kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Mwarimũ Mũcwe, nĩ wega gũtambũra arata acio, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no wega gũkĩmenya hena andũ maragũthikĩrĩria. Ona Sebesi arĩ Kĩrĩnyaga nĩ anjĩrire ndarauma mĩtambo-inĩ. Na nĩndĩrerirwo kũgeithia nĩ mũrĩithi wa Kang'ara, he mũthenya tũrarĩtie nake na thimũ. Aranjĩra arĩ o kuo. No nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũigire tũgokĩra tene. Reke mwarimũ Mũcwe tuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ rĩa mũtũrĩre nĩ kũ observe discipline. Tondũ ihenya nĩ rĩendaga discipline mũno, nĩ rĩendaga mũndũ kwĩmenyerera nĩgetha, you know, if you don't have discipline thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ona ndũngĩhota kũgĩa na relationship. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũrelate na mũndũ indisciplined. Twendaga andũ mena mũtugo mwega. Mũtugo mwega wĩgiĩ mwarĩrie, wĩgiĩ mwĩkĩre wa maũndũ, you know. Ona reke ngwĩre, nĩ ũkuona mũthaki ũrĩa ũtuĩkaga mwega mũno wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, etagwo Messi. Nĩguo. Messi tondũ anathakĩra irabu nyingĩ rĩ, ndarĩ aheo red card ona ĩmwe agĩthakĩra kĩrabu. Na ahetwo red card oro ĩmwe agĩthakĩra bũrũri wake, ngana nĩ handũ hahĩngĩcanĩte. Nĩgetha ũtuĩke nĩ watuĩka mũndũ ũrĩa mwega biũ rĩ, no nginya ũgĩkorwo discipline yaku ndĩrĩ na kĩũria. Very good. Onawe ũtangĩkĩenda gũtwarana na mũndũ atĩ ndagĩka o yothe mũndũ ũcio no atuĩke criminal, no mũnyitwo mwĩ nake. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩu ningĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ wendaga mũndũ wĩna discipline njega mũno na discipline ya igũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ kũ avoid distractors kana hecklers. Ũgĩteng'era, ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, tigana na andũ arĩa matakwĩraga nĩ weka wega. Kũrĩ andũ aingĩ mũno matakenaga rĩrĩa ũra succeed, metagwo hecklers. Ĩni anyũrũrania, tigana nao, menya ũrĩa njĩra, meherere na njĩra o ciothe. Andũ arĩa maragia oro maũndũ negative. Kũrĩ andũ gũtarĩ andũ mũndũ wonaga kaũndũ kega. Ona ũinĩte wega akauga nĩ wanĩrĩra mũno. Ona ũgũkĩhanda mbembe akũria andũ marĩmĩte mbembe mĩaka igana gũkũ. Ĩni, na kũrĩ gũtirĩ andũ mũndũ matarĩ ũrĩ kĩndũ. wagetha marebe maigana ũna. Ũngĩenda gũteng'era ihenya rĩa mũtũrĩre ũrĩkie, ũragĩra andũ acio na kĩo gĩaku gĩothe. Andũ acio metagwo hecklers. Distractors. Ĩni, distractors. Na rĩu rĩ, andũ aya no wega kũrĩra ningĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre gĩtagwo peer pressure. Peer pressure, mwarimũ Mũcwe, ĩgũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka ihinda rĩu. Na twĩranire mũndũ kwĩmenya wega nĩ kũmenya space yaku, na kũmenya speed yaku, na kũmenya line yaku ĩrĩa ũragerera, ona kũmenya timing yaku. No peer pressure ĩtũmaga wĩke maũndũ marĩa ũtagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Na athuri aingĩ mũno mũno nĩ moragĩtwo nĩ atumia nĩ gũtindĩkĩrĩrio gwĩka maũndũ. To nginya mwarimũ Mũcwe ithuothe twake nyũmba citũ, tume nyũmba cia gũkombora. To nginya ithuothe tũgĩe mĩtoka. To nginya ithuothe tũtware ciana citũ public, you know, private schools. To nginya ithuothe twĩhumbe nguo cia goro. To nginya ithuothe tũgathiĩ kũrĩa mĩkawa mĩnene. Ona kũu kũngĩ no kũrĩagwo irio na andũ makahũna. Peer pressure ĩtũmaga mũndũ eke kĩũndũ kĩrĩa ũtangĩhota. Nĩkĩo ĩretwo pressure, tondũ nĩ gũtindĩkĩrĩrio. Ta ũrĩa rĩera rĩtindĩkagĩrĩrio kũingĩra thĩinĩ wa tube. Wĩ mũndũrũme thamburi gani? Ĩni, wĩ mũndũrũme namba cigana? Ndiũĩ nĩ kwa arũme maheagĩrwo namba. Na nĩ ũrona arũme arĩa angĩ. Ona atumia no mekĩragwo pressure nĩ athuri. Agekĩrwo pressure ya kwenda ahane nyina. Cabaci ndũrugaga ta mami. Gũtirĩ mũtumia ũngĩruga cabaci ta ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũtumia ũngĩruga irio ta ũrĩa ũngĩ. Ona ti mũtumia. Ona arugi wenyewe rĩ. Nĩ ũthiaga mũkawa ũgakora nĩ nyama na cia ng'ombe na itiracama ta cia harĩa na cia harĩa na cia harĩa. Koguo rĩu gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ Wena kĩũndũ ka rĩ. pressure kau gatwaragĩrĩrio nginya ũkagĩa nako mwĩrĩ-inĩ, ũkagĩa na pressure. Yaani ũga pressurizewo gwĩka kĩũndũ nginya gĩgakũhe pressure. Pressure yaku ya thimũ ĩgathomaga era. Tondũ nginya macini ndĩra recognize wĩ mũndũ thamburi gani. Nĩ pressure ĩrĩa wĩkĩrĩtwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mwarimũ Mũcwe, nĩ mũndũ kũ remain focused. We ta mũndũ kĩũmbe rĩ, ũthiaga kũ? Nĩkĩ wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ? To gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũikaraga mũtũrĩre ũyũ, ndarĩ ndũĩ nĩkĩ endaga, ndũĩ nĩkĩ atendaga, ndũĩ athiaga kũ, ndũĩ aumaga kũ. Nĩ mũndũ ũikaraga tu bua o tondũ nĩ gwakĩa. Ndarĩ kĩoneki. Andũ acio rĩu ũragweta rĩ, nĩ waingĩ bũrũri-inĩ, atĩ mũndũ ũcio na ndaramenya wega gũthiaga atĩa, no tondũ nĩ gũkĩire we nĩokĩra, na rũciũ no agokĩra, no ũngĩmũrio na rũciũ akaruta wĩra ũrĩkũ, ona ndaramenya kana nĩ kĩ etereire, ona ongorwo nĩ mũgũnda-inĩ arĩ kana nĩ gatuka-inĩ gake. Nĩ gũikara bua. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ mũndũ kũ observe kĩndũ kĩtagwo self perseverance kana self tolerance. Mũndũ akeĩtĩkĩra we mwene ũguo atariĩ, na akeyũmia, no kehe ihinda mwarimũ mũcwe. Do not judge yourself so harshly. Wĩtiriti wega, ti kũmenwo nĩ andũ nawe wĩmene. Treat yourself nicely. No keheaga value, no ke appreciateaga, ũkaugaga niĩ ta mũcwe nĩ njũĩ harĩ ũndũ mwega njĩkĩte. Gũkorwo nĩ thomithĩtie ciana, tondũ reke ngwĩre mwarimũ mũcwe, kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ thĩ ĩno matũĩ kũ appreciate arĩa angĩ. Ta rĩu tũtũire tũrĩhagĩra ciana bithi, ndũkaigua mũtumia agĩkwĩra thengio nĩ kũrĩhĩra ciana bithi. Ndũkaigua nĩ atumia atare ũkaigua akĩra mũthuri wake atĩ thengio nĩ kũrĩha rent, thengio nĩ gũka na nyama. We mwene wainũka na nyama na nĩ yarĩo, ona waga mũkwĩri wĩre na nĩ ndeka wega gwakwa nĩ kwarĩo nyama ũmũthĩ, na nĩ ndeka wega mũno nĩ tondũ ndarĩha rent. Ngai nĩ wandeithia, Ngai nĩ ndakena nĩ gũtũma ndĩhĩre ciana bithi, tondũ no wage mũndũ ũgakwĩra thengio. Wĩmenyerie we mwene gwĩtiriti wega na gwĩcokeria ngatho weka kaũndũ kega ona ge kanini. Remember to celebrate yourself. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno mwarimũ mũcwe, ndaria ũhoro wa gwĩkirĩrĩria, self perseverance na tolerance. Biacara nĩ iharaga, ndũkae kwĩmena nĩ biacara kũhara. Itũire iharĩte. Githĩ tũtiaria ũhoro wa andũ arĩa maraiyirwo, andũ arĩa maraborirwo nĩ arũrũngani. Rĩu tondũ biacara ĩyo nĩ yaborwo rĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ kwĩyũraga ekwĩyũraga. Ndũkae kwĩgera ngero, menya onawe biacara nĩ iharaga, wĩcirie ũrĩa ũkwanjia rĩngĩ, no ndũgathondeke atĩ ũtũũro no wakinya mũico. Ndũkegere ngero, do not harm yourself. Biacara nĩ iharaga, ihiko nĩ ithiraga. Ũgokĩra mũthenya ũmwe mũndũ agakwĩra ndirakwenda, na agakwĩra I want divorce. Ihiko nĩ ithiraga, ndũkegere ngero, mũndũ nĩ anjagia rĩngĩ. Ona kĩrĩkanĩro nĩ akĩrĩ handĩke ũhoro wa divorce, ũguo ndigano ikuo, no handĩkĩtwo ndigano ya mũthuri na mũtumia Jehova nĩ amĩthũrĩte mũno tondũ ciĩkuo. Ũngĩona kĩrĩ handũ kiugo kĩragwetwo ta rĩu, mũgĩkũyũ ndarĩ kiugo maintenance. Tondũ mũgĩkũyũ nda maintainaga kĩndũ atĩ ekĩre kaũiro mũrango-inĩ. Aca, ona angĩekĩrire kĩ na mũrango-inĩ, twahũragĩrĩra taĩri. Ĩni, rĩu taĩri ũgũkĩmĩkĩra ngirithi ĩrĩkũ na kũhinga nĩ gĩthĩgĩi rĩu gĩthĩgĩi rĩ, ĩni, kana rigĩ rĩu ũcio ũgwĩkĩra ngirithi. Twamĩtaga rigĩ, nĩ ngũririkana ona twaugaga mwaka wa hiti ndũrĩ mũhoyano wa rigĩ. Family ĩngĩ fail, ona mũndũ nĩ agũraga ngũkũ, mwarimũ mũcio, wĩ mũrĩmi akaiga ngũkũ igakorwo nĩ kĩhuruto, ũgakora ngũkũ icio ciothe mũthenya ũmwe nĩ cianjia gũthiĩ, irakua ikũmi ikũmi, rĩrĩ rĩngĩ igakua 100, igathiĩ ũguo ithirĩrĩkĩire. Ndũkeĩke ũru, perseverance, wĩmenyere kwĩrekera na gwĩkirĩrĩria we mwene, na ũkamenya hena rũciũ, ũndũ ũcio no ũwĩke rĩngĩ. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno rĩ, nĩ kũ enjoy your race. Mũtũrĩre ũyũ, ndũgetĩkĩre gũtũra mũtũrĩre ũtarĩ hĩndĩ ũkenaga. Rĩmwe caragia ũndũ ũngĩgũkenia, enjoy the race. Gũtirĩ bata wa gũteng'era ihenya rĩtangĩgũkenia. Atĩ Enjoy the race. Ũkenerere mũtũrĩre. Ũtũũro ũyũ no nginya mwarimũ mũcio ũka ũkenagĩrĩra. Ethaga, menyaga gĩkeno gĩaku kĩrehagwo nĩ kĩ, kaũndũ kau gagũkenagia gacaragie maingĩ maingĩ maingĩ. Ndinaiga ndũkarute wĩra ũgethe gĩkeno, no ethaga mathaa maku ma gĩkeno, tondũ gĩkeno nĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na ũkeheragĩra andũ arĩa maiyaga gĩkeno gĩaku, tondũ kũrĩ andũ maiyaga gĩkeno, kũrĩ thũ cia gĩkeno gĩaku, mahũthagĩra njĩra ciothe matigĩrĩre nĩ makĩiya. No nawe wĩrutanagĩria mũno, na ũririkanage ũndũ ũmwe, wĩna ihenya rĩmwe tu rĩa gũteng'era, o rĩrĩ. You have only one race to run, this one. Ndũrĩ na ũtũũro ũngĩ ũcũthĩrĩirie. Ikara ũtũũro ũyũ, no ũikare wega na ũgũkenie, tondũ nĩguo ũtũũro ũrĩa wĩ naguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ atĩ ndũgatuĩke wa kũmakaga mũno mahinda mothe nĩ ũndũ wa mohinyaru maku. Do not keep worrying about your shortcomings. Everybody has shortcomings. To error is to human. Ũguo ndũgatũre hau tondũ nĩ wekire ũndũ mũru ũmwe, ũtũre wĩyohete hau na ũndũ ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Ĩni, ona kĩrĩa ũtarĩ no ũmũthĩ ũtarĩ nakĩo. Ĩ tondũ andũ matũraga maugaga niĩ ndirĩ ABCD, no ũmũthĩ ũtarĩ. Rũciũ ũgakorwo nakĩo. Mwarimũ mũcio ndakwĩrire niĩ akorwo nĩ niĩ nyinũkaga gwakwa makwĩ Ngai matu-inĩ. Niĩ akorwo nĩ niĩ njũkaga na kamũtoka gakwa ta karĩa ndoka nako. Kwĩ Nĩkĩo Ngai. kwĩ Ngai wĩ handũ. Ĩĩ. Mũndũ wa Ũguo no ũmũthĩ ũtarĩ. Wĩ ũrakombora no ũmũthĩ wĩ mũkombori. Rũciũ no wĩkore wĩ gwaku na ũgĩkomborithia manyũmba. Wanjĩrĩte kũrĩ hĩndĩ wandĩkĩtwo wĩ CCTV. Ĩni ndaikaraga handũ ũguo ngona andũ makĩiya indo supermarket. Ĩtagwo Gilani supermarket. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ CCTV. Nĩ ithuĩ twaikaraga kũrĩa mambarĩte igũrũ kuona ici. Na ũkahũra thimũ ũkoiga mũtumia ũcio ũhana ũna na ũna na ũna. Nĩ oya buraithi na nĩ ahitha. Rĩu agĩkinya harĩa rĩ, arigagwo ka andũ aya makoragwo mahana Ngai tondũ hatirĩ mũndũ ũmuonire. Na gũtirĩ waririkanaga kwamba kũrora igũrũ ũgĩcaria kĩ. Mũndũ okaga athiĩte gũcaria kĩrĩa aracaria. Ona ndanyitire kĩmwana kĩmwe kĩa university gĩũkĩte gĩkaiya chocolate ici cia kũrĩa, gĩkaiya chocolate na gĩkahitha, na gĩkahitha ĩngĩ mwena ũyũ, na no ndĩragĩkĩona na ngĩandĩkĩtwo kũrora mũndũ ũrĩa waikia indo handũ atahana kũrĩha. Nena kanyamũ karĩa gaturoi. Rĩu gaturoi nĩho arekĩra indo iria arenda gũthiĩ kũrĩha. No ici ahitha mũhuko-inĩ rĩ, nĩ cia kũiya. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mwarimũ mũcũe rĩ, no ũmũthĩ ũtarĩ na kĩu ũtarĩ. Rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩ ũkagĩa nakĩo. Sawa sawa. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ, we mwene nĩwe wĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũngĩ tawe, na ihenya rĩrĩ rĩa mũtũrĩre nĩwe wiki wagĩrĩirwo nĩ gũteng'era rĩ rĩaku. Nĩ ũndũ ũcio o mũndũ etĩkĩre gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio wa kũmenya ihenya rĩake we mwene ta mũndũ kĩũmbe, na arĩteng'ere na ũũgĩ, na ndakae gwĩtĩkĩra gũteng'era ihenya rĩene, atige kwĩringithanagia na andũ acio angĩ. Ndakwĩra ndauma haha ndathiĩ na gũkũ ndĩia. Ĩĩ, tondũ Ndathiĩ kĩratũ kwarĩria kĩrĩa wĩ- athuri. kĩratũ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kĩronania ona athuri acio nĩ makũrigwo karĩ namba cigana. Tigere kĩratũ Rĩu, gĩakwa. by the way, twauga Saturday tũkaria ũhoro wa kĩ? Nĩ tũkũgwetete. Twauga Saturday tũkaria ũhoro wa rĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga athuri aingĩ Nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ndaririkana. Bas, rĩu rĩ. Athuri aingĩ metwo mbere ya atumia. Ĩĩ, nĩ atumia magatigwo oro gũkũ makĩina hũti gũtirĩ. Nĩ hega. Rĩu ĩ, namba yakwa no ĩrĩa heaga andũ, na ndĩmaheaga ngamera matikahũre, matũme ndũmĩrĩri nguhĩ. Tondũ ngĩhũra no njage mahinda rĩngĩ makwa, no message nĩ niĩ ngakũhũrĩra ndona arĩ necessary. Nĩ zero one one two, zero one one two, nine five six one five six. Zero one one two, nine five six one five six. Ndũkĩreke ngeithie Joyce wakwa mũno. Ndĩkĩmwĩre Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Tuonete ũhotani mũnene wa Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũringaga ciama. Mwarimũ mũcwe nĩ kũrĩ Ngai. Na ngeithie Milika wa JP tondũ nake akĩrĩ mũtumia wa bata mũno mena JP. It's a beautiful family. Kanitha to kũrĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩ kũrĩa AGCC Kikuyu kuo ngathoma Sunday. Na andũ magagĩũkaga ũhoro ũyũ njaragia haha no ndĩwaragia kanitha-inĩ. Nĩ hega. Mwathani arogocwo. Asante sana tuma na Wandaro. Na Wandaro nĩ agĩtũtarĩria wega ũrĩa ũgũteng'era ihenya rĩaku, na ũngĩteng'era ihenya rĩaku wĩũmĩrĩrie na ũtige kuga nĩ ũrakĩhũma. Maũndũ magakorwo nĩ mega mũno. Rĩu ĩno nayo nĩ thaa ithatũ ĩrathi kwĩhanda. Harĩ mũndũ wanjũria namba ĩyo wauga ya kũbuku mandagĩtarĩ marĩa magoka Aga Khan rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ zero seven one one zero nine two five ninety four. Mandagĩtarĩ ma Aga Khan nĩ magathi kũrĩa mwena wa Naikuru, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa West Side Mall. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno ĩroka mweri ikũmi na ĩmwe. Nĩ ma ngoro, ũngĩkorwo na thĩna wa ngoro kana wa marũngo, arthritis, gout kana thĩna wa marũngo, ngiri ithatũ magana kenda ma mĩrongo ĩtano nĩcio ũkarĩha. Namba ĩrĩa ũkũbuku nayo mĩandĩke oro rĩu rĩngĩ zero one one zero nine two five nine four. Zero one na, wa, zero one one zero nine two five nine four. Rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ maroka tondũ thaa ithatũ nĩ ehanda, Ng'ang'a wa Njoroge nĩwe ũratũthomera mohoro. Akĩrĩkia tu Ng'ang'a wa Njoroge gũthoma mohoro, nĩguo niĩ ngũgwĩtĩra ciringi ngiri igana rĩmwe cia kerĩ. Toya thimũ yaku, yes. Ũhihinye star two seven two star one hash. Wona weka ũguo nĩ hagũka ka prompt, ĩkĩra namba yaku kana wĩkĩre pin yaku. Wekĩra pin yaku ũhoro nĩ wathira. Hau hangĩ hatirĩ nganja, no kuga mugĩre wa wetereri ongorwo nĩwe wĩna mũnyaka nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra good morning. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 9 Inoro rũcinĩ. Thirikari no ĩrathingatwo ĩtĩkĩre kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ ya rĩka rĩa Gen Z. Aciari gũtarĩria wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba kiumia gĩũkĩte. Na ahũri biacara mwena wa Kikuyu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kwambĩka mwako mwerũ wa igoti rĩa Gĩkũyũ. Tugatiga twariba mose tukithi samba samba riu mandi tugatiga twaribira twariba mundu agatiga geribira deposit na niyo ngauga bara ngaigua akwa ni ngakua ndi thina wa kithuri njogu ndathi ndigatura kwa thini muno bari ngira mbarabu. Ciana cia thukuru no ndihoe muno thirikari iheane ugitiri wa kuigana to ta riu nituonire maũndũ maya mararĩ ho ma Jumatano ya wiki ĩrĩa ĩngĩ ciana nyingĩ mũno nĩ ciakuire. Matanya maitũ nĩ igoti rĩtuĩke more digital ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere tondũ gũtingo tũngiuma kuma kuma glory no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti rĩtuĩke rĩrĩ imo rĩthaka. Na nĩ wega kũmenya ti factory iratigana na hau nĩ ndĩrasisitiza mũno, ti factory iratigana, nĩ shareholding ya Ndarugu tũreka. Thaa 3 cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Aciari bũrũri-inĩ moigĩte marĩ na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa ciana ciao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Aingĩ ao moigĩte matigetĩkĩria ciana ciao gũthiĩ mathukuru magĩtigĩra nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka maobitha borithi na ikundi cia arũrũngani. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aciari nĩ morĩtie thirikari gũkagacĩrithia ũgitĩri kũrĩ arutwo arĩa makoragwo mathukuru-inĩ ma gũkomwo mũthenya ũcio. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ amwe a aciari kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ matigetĩkĩria ciana ciao gũkorwo igĩthiĩ thukuru magĩtigĩra ũgitĩri wao, no magathiĩ na mbere kuuga atĩ kũrĩ arutwo angĩ me cukuru cia gũkoma arĩa mahinda-inĩ maya marĩ cukuru, na atĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ ĩkarora ũgitĩri wao. Ciana cia thukuru no ndĩhoe mũno thirikari iheane ũgitĩri wa kũigana to ta rĩu nĩtuonire maũndũ maya mararĩ ho ma Jumatano ya wiki ĩrĩa ĩngĩ ciana nyingĩ mũno nĩ ciakuire, na wathikĩrĩria ũkaigua ciana ta rĩu okorwo nĩ ta mborot ũkaigua ciana nĩ ciana cia thukuru tondũ mwana thukuru ndũngĩhota kũmuoha no arĩ kũhĩngĩca ta mũciari kana mũciari ũthiĩte maũndũ-inĩ ma ciana ciakwa arĩa anini matigathiĩ thukuru na arĩa anene kũrĩa marĩ onao no tũkwaria nao magĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria na maũndũ tondũ bũrũri nĩ ũrĩa ũkũhana. Niĩ ndingĩtĩkĩria ciana ciakwa ithiĩ cukuru tondũ rĩrĩ angĩkorwo andamana marakora nginya ciana cukuru rĩ mwana no akorwo na curiosity no aigue rithathi aikio na hau nja ende gũteng'era acũthĩrĩrie nĩkĩ gĩeka atĩa ũkorwo mwana waku nĩ oragĩirwo hau okorwo nĩ arĩa me boarding rĩ kabona gũtwarwo security thigari igaikara kũu cukuru-inĩ gũtikanagĩe mwana ũkauma kĩrathi atuĩke nĩ agathiĩ gũcũthĩrĩria na hau nja tũgirĩrĩrie mathĩna mangĩ mekuo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio oro rĩrĩ atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kwaga gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano gũthiĩ na mbere mũthenya ũcio nĩguo gwĩthema kuo na hathara nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Tunaomba serikali isimamishe mikutano zote za hadhara ama maandamano wakati wa tarehe 7 ambayo inajulikana kama Sabasaba, manake hizo kumbukumbu zimetekwa nyara na wauni ili kusababisha kasia, vifo na uporaji wa mali humu nchini. Wenye wanataka kufanya kumbukumbu hizo tunaomba wafanye maombi kwenye kanisani na kuepuka katika mikutano za hadhara na maandamano ambayo yanaweza kusababisha kasia. ghasia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na muthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩguo bũrũri ũkahingia mĩaka 35 ya mũthĩ wa Sabasaba. Nĩ mũthĩ ũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro mathaganirie mĩrũrũngano mĩnene magĩtetia wathani wa mũtigairĩ President Daniel Moi nĩ kũhotomia wĩyathi wa ciama nyingĩ. Na mũthĩ ũyũ ũroka rĩrĩ mbeũ njĩthĩ marũmũrĩte mĩrũrũngano ya gũtetia ngero cia ũragani, ũnyitanĩri mĩgwate wa na wathani mũũru wa thirikari ya gatano rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Muthenya wa Jumatatu tarĩki 7 mweri-inĩ wa 7 nĩrĩo Akenya magakorwo makĩririkana mĩaka 35 kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yakorirwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na kũrũĩra ciama nyingĩ cia kĩũteti. Na hihi gũgakorwo kũbana atĩa kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ gũkĩririkanagwo atĩ tarĩki 25 mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatũ mbeũ njĩthĩ makĩria 19 nĩ makorirwo magĩkua rĩrĩa makorirwo makĩririkana mbeũ njĩthĩ makĩria 60 marĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya gũtetia ndereti ya kĩgĩna. Uniambie tarehe 25 kila mwaka mwezi wa 6 tutakosa kukumbuka heroes aje. Mbeũ njĩthĩ nĩyonekanĩte te gũkorwo ĩgĩtigĩra mĩrũrũngano ĩno ona thengia gũkorwo amwe acio nĩ marakorwo makĩũragwo na gũtiga aciari marĩ na kĩgirĩko kĩnene. Sisi Gen Z hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma. Tunataka compensation ya huyu kijana. Mbona mnamaliza watoto yetu? Mtatumalizia watoto paka lini? Na sito turaciĩtĩkĩria ithi na tũraciĩtĩkĩrĩtie na ngoro ĩmwe na mĩkoro ya maratũma yũke kũthũkangia nĩgetha atĩ ciana ituĩke irathi kwĩbia ciana icio itirakorwo na ũru igakorwo ithiĩte maandamano ma thaa. Angĩ nĩmaugĩte matingĩaga gũkorwo makĩririkana mĩaka ĩno 35 kuma rĩrĩa gwakorirwo kwĩna mĩrũrũngano mĩnene mũthenya ũrĩa ũĩkaine ta Sabasaba. No nĩ tũroka Sabasaba na tũtiretigĩra no nginya tũkathiĩ tũgakorwo na tũkambĩrĩrio gũkũ tũgatiga twarĩba moca tũkĩthi Sabasaba rĩu mande tũgatiga twarĩba mũndũ agatiga akĩrĩbĩra deposit na niĩ ngauga bara ngaigua wakwa nĩ ngakua ndĩ thĩna wa kĩthũri kĩoguo ndĩgatũra kwa thini mũno ngĩra mbarabune ndeteretwo kwa mũrango ũrĩ bena korugarĩ rĩu gũtiramakania ona ndakua no deposit ngatiga ndarĩba. Ona mwaciari makauga marĩ na kĩvoto gĩa kũririkana maũndũ arĩa makoragwo magĩkĩka bũrũri-inĩ. Nĩ taka twĩ ageni bũrũri-inĩ na rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ makorwo makĩmenya atĩ ona tika twĩna guoya Sabasaba magakorwo kinya atumia ta ithuĩ kũu tũrũgamĩte tondũ nĩtũrenda kĩvoto gitũ. Ciana itigetigĩre tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Ciana itigetigĩre marĩa atwĩre nĩmo tweterere atũhingĩrie. Murkomen nĩ tũkwenda ũtigane na atue biũ. Kũraga twa ciana citũ rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ moraga nĩ macoka matongorie mao. We are very bitter about that. Sabasaba hapo ni kidore. Matikanine ciana citũ tondũ nĩcio rũciũ rwitũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Gwĩtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũraga na matingĩhota gũ suppress kana kũnina maũndũ maya na gũtũnina no matũthikĩrĩirie. Ithuĩ tũtiragũra guoya maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kũnyamaria yuthi. Hizi ni kuua tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake ndio hiyo. Akarigwo na kĩndũ kĩritũ thakame kamata, akarigwo na kĩndũ kĩngĩ haha thakame kamata, akarigwo na thutha thakame kamata. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo harĩ na fracture bones mwena wa mbaru. Right, tũmũrĩke ciĩgiĩ makaya ma andũ ethĩ kũrĩa andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri ĩndĩ ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mateta mao. Moigĩte maratabania mĩrũrũngano nĩ kwaga kũheo mweke wa kwĩyaria na gũkinyia mũgambo wao kũrĩ atongoria thirikari-inĩ. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mbeũ njĩthĩ morĩtie thirikari ĩige mĩcinga thĩ na kwara metha ya kwambĩka mĩario. Nao maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro Joel Kimani wa Njuguna. Mwaka mũhetũku wa 2024 mweri wa gatandatũ nĩguo mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ maumĩrire barabara-inĩ na gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũrĩa wonekanaga kuongerera mũrigo makĩria wa igoti kũrĩ Akenya. Thutha wa mĩrũrũngano ĩyo ya mwaka mũhetũku ĩrĩa yathingithirie bũrũri, mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩrĩ mũtugo wa Akenya magĩtetia wathani mũru, ũnyitani wa mĩgwate hamwe na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio Akenya. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtongoria mĩrũrũngano ĩno maugĩte makoretwo magĩka ũguo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩao, ĩndĩ magatetia hinya mũkĩrũku ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũng'ethanĩra nao, harĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 90 makuĩrĩire mĩrũrũngano ĩyo, aingĩ makĩhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Na tuge ta mbeũ njĩthĩ ithuĩ nĩtũrakarĩte mũno tondũ thirikari ĩno ĩtuĩkĩte ndamathia ya kũnina ciana ciayo ĩtarĩ na tha, na magacoka mena rũtũrĩko rũnene magoka makauga atĩ mwana arorete police station ahũrwo rithathi, na koguo macio nĩmo maũndũ marĩa maratũtura ta mbeũ njĩthĩ. Wacheni kutuua. Kitu ambacho tunapigania ni maslahi ya nchi yetu na tuweze kukuwa na maisha mazuri. Ama namna gani Gen Z? Waziri Murkomen, ithuĩ tũtiendagĩrio guoya kana atĩa? Makinyĩrĩirie no nginya thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa nao na ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria makaya mao, kwaga ũguo mathiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari guothe bũrũri-inĩ. Vijana wasikizwe. Kama serikali imeshindwa kusikiza vijana, sisi tunajua hii si wakati wa uongozi kama ile ya wabeberu. Marĩa mothe tũrageria kũmera matiraigua, nĩ matuire atĩ ithuĩ matigatũigua na marĩkaga ũrĩa marenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mũigana wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩũmbĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na mĩaka 35. Nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ mũingĩ ũrĩa ũngĩteithia bũrũri gũtacũkia makinya ma kĩmũthingi honge-inĩ cia ũrĩmi, iganda, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, na thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria kũhũthĩra ũgĩ wa rika rĩrĩ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte maumũrũrũke na kwambĩka mĩrũrũngano ya gũtetia mwathanĩre mũũru wa thirikari ĩno ya gatano. Na makũmi ma mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩũragwo nĩ maobitha a borithi, makanyitwo mĩgwate na gũcoka kwaga na njĩra cirĩ na kĩriga. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 10 nĩmekĩrĩtwo mũkonde gũkua thutha wa kũgurarĩra ũru mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri mũthiru ya kũririkana mbeũ njĩthĩ angĩ matanyihĩire 60 na arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka mũthiru. Kwa muda mrefu sauti yao haijasikika. Vijana hawana kazi, vijana hawana matumaini kabisa. Tuna churn out over a million, 1.4 million students almost every year kutoka universities zote. Au vijana tunauliza wanaenda wapi? Hawana kazi, hawana capital. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ anini na arĩa kĩoneki kĩao kĩahukirio kumana na mĩrũrũngano ĩyo. Ile pain nasikia ndio any other person, any other parent anafanya nini? Anasikia. Hawa watoto wameuliwa, si ndio? Walikuwa wanatafuta haki yao. Mbona serikali fiche ule mhalifu? Amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu. Kupitia kwa sheria ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu. Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima? Kĩoneki na rĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ acio kũrũĩrĩra ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na ũigĩrĩrĩki wa atongoria kĩamũkĩririo na njĩra ya amwe ao kũhũrwo rithathi na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Rĩtana rĩao rĩa gũkinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki rĩkĩamũkĩrio na njĩra yao kũhũrwo ndogo ya kũruta maithori, amwe ao ona gũkinya kũũragwo na njĩra ya rithathi. Harĩ imwe cia bamĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩcũngĩrĩrio kũrika mĩhuko-inĩ yao ona makĩria na nĩgetha kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma ciana ciao na iria makoragwo merekeirie maitho na igũrũ gũgakorwo irĩ gĩtugĩ kĩa mĩciĩ yao thutha wao gũkinyanĩria mathomo mao. Huyo aliyeua ataenda nyumbani na atahag mtoto wake na atalala akijua kesho anaenda kazini kumtumikia mtoto wake. What will David Chege's mother do? Familia yake watafanya nini? Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa mawakiri LSK gĩgĩkũmithia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ aya makiuga nĩ wagarari wa gatiba na ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩirie igũrũ rĩgiĩ wĩyathi wa andũ kũrũrũngana, magĩtarĩria mwerekero ũyũ waya kũhukia demokrasi na wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Kĩmaka mũno kĩũrie thirikari maũndũ maya ĩkĩrore onakorwo kwĩna maũndũ maya ma mĩgomo na kĩ njĩra ĩrĩa hũthũ mũno to gũkĩũraga andũ. Kwĩ maũndũ mangĩ mangĩhota gwĩkĩka nĩgetha andũ mahote gũkĩona rũciũ. Rĩu tũngĩthiĩ tũninĩte andũ ũguo rũciũ rwitũ rwathiranĩra hamwe no. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa ahũri biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meranĩire gwaka igoti rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa rĩacinirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte mambĩkĩte gwaka mũthingi wa igoti rĩu rĩrĩ metereire ũteithio wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nĩguo kwambatia mwako wa igoti rĩu. Kwa ihinda rĩrĩ motungata ma igoti makoretwo makĩheanĩrwo kanitha-inĩ ũrĩa ũkoragwo ceceni-inĩ ya borithi ya kũrĩa Gĩkũyũ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuma igoti rĩa Kikuyu rĩacinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte hamwe na wabici ingĩ cia thirikari, kĩhoto gĩkoretwo gĩgĩetherwo kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, na kuona nĩ kũheanĩtwo ihinda rĩa rĩrĩa ũtungata ũyũ ũkũheanĩrwo gũkũ, ahũri biacara makiumĩra gũteithia. Hata kama mahakama ilichomeka haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekwama kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Ngwatanĩro ya ahũri na ene biacara kuma taũni ya Kikuyu rĩu makĩyumĩria kwĩranĩra kwanjĩrĩria mũthingi wa gwaka igoti rĩerũ rĩrĩ metereire kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩheanwo nĩguo gwakwo igoti rĩa kĩrĩu Kikuyu. Makwa njĩtagwo Stanley Mugambi. Tũnyitanĩte nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio, na nĩ tũkĩũĩ thirikari ĩngĩkaingĩrĩra ĩkaingĩrĩra hau hangĩ nĩgetha ĩtwarithie maũndũ marĩa makorwo matigarĩte na mbere, no as per now twambĩrĩrie nĩgetha process ya restoration ĩkorwo ĩ quick and in haste. Meranĩire kũnyitĩrĩra harĩa mangĩhota thutha wao gũtaũkwo atĩ wona motungata maya mathamĩrio kũngĩ biacara ciao nĩcio ikũhotoma. Kwa njĩtagwo Stanley Mugambi. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa igoti rĩ gũkũ handũ arĩa mokaga magoti-inĩ gũkũ igoti gũkũ nĩ moka mĩkawa-inĩ kũnyua cai, he mũndũ gũka biacara ingĩ ta bengi, he mũndũ gũka biacara ingĩ kũgũra indo maduka-inĩ, no rĩrĩa rĩathamio ũma nĩ atĩ biacara nĩ ikũthiĩ thĩ. Kwa nĩ tũiguĩte hena ũritũ. Nĩ hĩndĩ mwako na matigari ma igoti rĩrĩa rĩacinirwo marathario nĩguo mwako mwerũ wanjĩrĩrie gwakwo. Njĩtagwo Mary Wanjirũ. Matanya maitũ nĩ igoti rĩtuĩke more digital ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere, tondũ gũtingũ tũngiuma kuma glory ĩno no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti rĩkorwo rĩrĩ imo rĩthaka na rĩ maũndũ mothe. So that is why we are restarting it from down, and that is why we are doing the demolition to the ground. We restart it again. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa 3 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩkuo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning. Cihandĩte rĩu wega thaa 3 nĩno thaa 3 ĩhandĩte wega na ĩkehanda na ndagĩka 19. Nĩ wega rĩu ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ndagĩka o yothe ndĩrenda gwĩta mũhotani wa kerĩ wa ciringi 100,000 nĩgetha tũigua ũkorwo umĩte kũ. Ndakwĩra ũguo tondũ ndagĩka itarĩ haraya ningĩ ndĩna ciringi 1,000,000. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa harĩ ũhane tarĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, wahana tarĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, kuma hau ũthiĩ harĩ ũhinye star star 272, ũkũhinya star 272 star 1 hash. Weka ũguo rĩu weterere, tondũ thutha wa ndagĩka 35 nĩ ciringi 1,000,000. Star 272 star 1 hash. Wone ka prompt goka hau no gwĩkĩra ũgwĩkĩra pin yaku. Wekĩra pin yaku ũguo nĩ ta kuga atĩ Nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Hallelujah, maũndũ-inĩ mothe. We wombire thĩ igũrũ rĩa maĩ, ngũkũgatha na ngũtĩithie. Nĩ mawĩko ma magegania, ngwanĩrĩra njuge nĩ wega. Ngũtũũra ngũinagĩra Jehova, mũtũrĩre-inĩ wakwa. Reke rwĩmbo rwakwa rũgũkenie, tondũ nawe nĩ ũngenagia. Hallelujah, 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 maũndũ-inĩ mothe. Hallelujah, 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 maũndũ-inĩ mothe. Ndanderĩũka njerũhĩria hinya, ũhumbĩte thũmbĩ ya tha ciaku. Wangũrire irima rĩa gĩkuũ, ũnjĩkaga maũndũ motugi. Ta mũthuri kũiguĩra ciana tha. Hello? Habari. Kwĩrwo atĩa Paulo? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ĩĩ. Kwĩrwo atĩa ũkĩrĩ o kuo? Ĩĩ ndĩ o kuo ndirĩ na ũru. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa. Ĩĩ. Waingĩrire thaa tata thaa cigana Paulo? Kĩndũ ikuhĩrĩirie thaa 1. Ikuhĩrĩirie thaa 1. Rĩu ndagwĩta tondũ rĩrĩ. Halo? Ĩĩ. Ndagwĩta tondũ ũhotani wa ciringi 100,000 cia kerĩ wĩ mwena waku. Ehe. Ĩĩ ni wĩ kũ mwena ũrĩ? Ngai arokumio. Paulo wĩ mwena ũrĩkũ? No njugire atĩrĩrĩ. Yes. Wega ũyũ wa Maria ngawĩka atĩa, mũirĩtu wa mũrirwo nĩ Ngai aciare mũhonokia wa irĩndĩ ciothe. Ngai aroku ũkĩruta kiugo ũguo no ngumirie mwathani na njĩra ĩyo. Ta reke nyambe ngũmenye tondũ nĩ ndĩraigua ta ũrĩ wa kanitha wa Gathoreki ĩ. Ĩĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa by the way? Rwĩtagwo wega ũyũ wa Maria. Ah, nĩ ngũrũkorwo Wega ũyũ wa Maria ngawĩka atĩa? wega nĩ ngũrũrora atĩ tondũ wĩ kũ Paulo? Ĩĩ, Njabinĩ. Wĩ Njabinĩ? Ĩĩ. Njabinĩ itũũra rĩrĩkũ? Gĩtagwo Kĩandege harĩa Kĩnamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩnamba. Ĩĩ. Yani ndakinya Njabinĩ rĩ? Acha ndũgũkinya Njabinĩ umĩte na flyover he handũ hetagwo Kanyenye-inĩ handũ marĩaga nyama. Nyumĩte Flyover ũrorete na Njabinĩ. Ĩĩ nĩ ndĩrahona. Ĩĩ ndũgũkinya kwa haraka ũkinye Gĩthioro ũkinye Kĩnamba. Rĩu kuma Kĩnamba kana kuma flyover rĩ. Ĩĩ. We ũngĩrora ngari yaku kilomita nĩ 19.6. 19.6. Harĩa gũthirĩra ũguo mwena waku wa mũtho ũtonyere gacĩra kĩa hau nĩ gwakwa no andũ gũkũ andũ manjĩtaga British. Magwĩtaga British? Ũguo nĩguo njũĩkaine mĩaka mĩingĩ mũno. British. Ona administration ũguo nĩguo manjũĩ othe. Tondũ na kanitha nĩ ũthomaga ũcio wa Kathoreki? Nĩkuo. Ũthomagĩra kanitha wa Kathoreki wĩkũ? Hau Gĩthioro. O Gĩthioro. Of Assumption, Our Lady of Assumption. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakena mũno tawe mũndũ. Koguo na kana kanini gothe ũngĩkinya hau kũrĩ ona Njabinĩ ũngĩũria kwa British nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Ĩĩ. Ndikoragwo ndĩthahĩtie niĩ. Ĩĩ nĩ wangenia no wĩhake maguta rĩu rĩ. Andũ magũgwĩta British nĩkĩ? Tondũ nĩ mĩtugo yakwa ndauga ĩĩ nĩ na ndauga aca nĩ aca na ndauga nĩ kũgeria nĩ kũgeria. Ĩĩ. See my principles. Ingĩkwĩra mĩcio nĩ ngũgũteithia ngĩhota nĩ ndeithagia mũndũ ũrĩa ngũhota ndauga nĩ cia nĩ cia na ũngĩtinda ũnjĩrĩte atĩa. Tondũ wĩkaga ta coba? Ndauga nĩ kũgeria nĩ kũgeria ĩĩ. Na rĩu na hau nĩ ũrĩmaga hihi tondũ wahota gũkorwo nĩ ũrĩmaga wega biũ ngacĩra. Ndĩrĩmaga mũno rĩu ndĩratigire ndĩrarutaga kawĩra kangĩ rĩu ndĩ mũciĩ ndĩ kĩrĩa ndĩ arĩa metagwo senior citizen. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha nĩ ndakena British. Noguo. Na in fact ona ingĩkahamenya rĩrĩa ngatua ta njĩrĩra wega rĩrĩa ngoka nĩ ngenda twarangie na mũndũ ta British. Ĩĩ ndikorwo ndĩna thĩna. Atĩ wauga nĩ ha hasa? Etagwo Kĩnamba. Kĩnamba. Tandĩka Kĩnamba Habari. Kĩnamba Habari. Habari. Ĩĩ. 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 Nĩ nda hau ona ũngĩre kamũndũ kana gothe ũkũrĩ kwa British nĩkũ? Ĩĩ. Nĩgegũkũrehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrutĩte na thirikari? Ĩĩ, ndarutaga nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ niĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa East Africa gũtirĩ handũ itoĩ. Yes. Na gũtirĩ handũ itoĩ ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka. Ĩĩ. Mĩaka hakuhĩ ĩigana ũna. Rĩu kũu nĩkuo maũndũ ma marĩtwa macio mokagĩra British na marĩa mangĩ. Sawa sawa. Ĩĩ. Nĩ ndakena Ngai akũ. Ona nĩ ndiakiona igona inoro rĩgĩtũre. Sawa sawa. Na rĩthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ. Nĩ wega mũno mũno. Na tũnine mĩrimũ ya kĩmwĩrĩ na ya kĩmuoyo. Ĩĩ. Na arĩa marenda bũrũri witũ ũthũke marotoma. Marotoma. Ĩĩ, nĩ arĩa marenda bũrũri ũthũke acio nĩ marotoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ maikare ta British. Na andũ tuge thaa ithathaiya Ngai, Ngai wa Kĩrĩnyaga, wa Kĩribirũirũ na kĩa Njahĩ. Ĩĩ. Gũkĩambũrũ kwa Nyandarũa kũrĩa Ngai aikaraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakena British. Asante sana. Mũthuri ũcio ndĩreciria nĩ mũthuri ũngĩheana ũhoro. Rĩngĩ hihi hakũheanĩra nĩ hagaga, no ũcio no aheane ũhoro na no nyende gũkari. Ĩyo nĩ rĩu narĩ korwo ma wagerio ũngĩkorwo hana British. Na British yauga atua itua rĩa gwĩka ũndũ nĩ gwĩka, atua itua rĩa kũgeria nĩ kũgeria, nawe ndũtue rĩa kũgeria, ndiahota gũgwĩtĩra ciringi rĩu 1,000,000 oro tu thutha wa ndagĩka 28. Ũreka atĩa? Ũrahana tarĩ thimũ ũrahũra, ũkahihinya star, tarĩ thimũ ũrahũra, ũkahihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hagoka kanyamũ ga gũkwĩra rĩu ĩkĩra pini, ũgekĩra pini, ũkaingĩra draw-inĩ, ũkanjeterera. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna campaign ya kũheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ĩkaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ ĩrutaga wĩra na ĩraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Yes. Ndũgetĩkĩre kuona ndariri cia mũrimũ. Oya kanya gaka ũgekinya Westside Mall Naikuru tarĩki 11 mweri wa 7 kiriniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital nĩguo ũthũrimwo. Consultation nĩ ciringi 3950 tu. Hũra 0711 092594. Yes, rĩu ciatigara ndagĩka tu 26 nigetha bũrũri wothe wambe ũrũgame njitanĩre ciringi 1,000,000. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie, ona gũtuĩka we ũgeretie to kinya ũhotane. Na nĩndakenia mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo British arĩ kũrĩa Nyandarũa, mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ njĩtĩire nyina wa Recho auma kũrĩa Rĩakĩania, Rĩakĩania nakuo nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Rĩu nawe nĩwe watigara, gũtiramakania wĩkũ, gũtiramakania andũ magwĩtaga atĩa, gũtiramakania maya mangĩ mothe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgeretie? Thiĩ ta ũrĩa ũhũraga thimũ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash. Wona hoka kanyamũ ga gwĩkĩra pini, no pini ũgwĩkĩra rĩu kũu kũngĩ ũndigĩre, nĩgetha thutha wa ndagĩka 25 hatarĩ nganja ũthikĩrĩrie ũigue no wahotana bũrũri wothe ũkĩiguaga. Star 272 star 1 hash, na hĩndĩ ĩyo ndĩragwĩtĩra ciringi 1,000,000. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno, no rũthikĩrĩrie ũigue kũrĩa andũ makoragwo marĩ oru, atĩ mũtumia maracora na mwarĩ, magacorera mwanake akarĩo nginya agatigĩrĩrwo nĩ amira na kĩgokora. Ũkarĩ ũthiĩ rĩu wagĩthaka. Rĩu ona ũngĩinũka wega thoni ndũngĩmakia, nĩwamenyerire kũnjĩra ti wĩna ageni, na ageni aya kumokaga rĩrĩa ndahara, na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ, na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ. Rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame, ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa, ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Rĩrĩa tũrarĩhwo ũndongaga wĩra-inĩ, ũkanania mĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri, mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu, na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa, na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa. Rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame, ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa, ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ũnguaga atĩa wetakomba ka ngui, ũnyue ngogoyo ũcoke ũndekie bara, na mĩaka yakwa cimatima no ĩrarega, ndikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ, ndikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ. Rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame, ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa, ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya ũhiki, nyũkwara kũririe kaĩ arũme mathirĩte, mũndũ ũtarĩ ngari ũraciĩ kũruta nakũ, kana rendo ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyina, kana rendo ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyina. Rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame, ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa, ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ngũhikio karega, ithe nĩ mũcoro mũcoraga na nyũkwa, mũndĩ ndahara mũcoke mũndekie bara, no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga, no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga. Rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame, ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa, ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Gathiaka Ĩĩ ni ndiagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Good morning. Nĩ wega ngũmenyithie ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩa tene thinacara hau ũguo nĩguo Chelsea ĩkorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa semi final, na ingĩrie thĩinĩ wa semi final ya gĩkombe gĩa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa Club World Cup, nĩ thutha wa kũhũra timu ya Palmeiras ya kũrĩa Brazil ciuma ngoru 2-1. Kwoguo Chelsea nĩ ĩrĩkirie kũingĩra thĩinĩ wa semi final. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo nĩ gũgũkorwo ningĩ na mĩthako ĩngĩ thĩinĩ wa kĩrabu kĩu, nĩgetha kũmenyeke nĩ timu irĩkũ iraingĩra thĩinĩ wa semi final irĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mũthako gũthakwo nĩ timu ya PSG. PSG ĩgũthaka thaa 1 ya ũtukũ ĩgĩthaka na Bayern Munich. Ũcio nĩ mũbira ngwĩciria nĩ wega onawe harĩa ũrĩ ũkĩwone PSG na Bayern. Real nayo wona ciehanda thaa 5 cia ũtukũ nĩguo ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Borussia Dortmund. Ũndũ ũrĩa uma mwega nĩ atĩ mũthaki ũgwĩtwo Estevao nĩwe ũingĩrĩire timu ya Palmeiras, abunga bao ya mwanya mũno na Palmeiras na mũndũ ũgwĩtwo Estevao nĩ agũrĩtwo nĩ Chelsea, koguo arĩkia haha no kũingĩra akũingĩra Chelsea na nĩwe uma hakuhĩ kũmanyarira. Good morning. Rwĩmbo rũrĩa ndakwĩra ngũthaka wega ũyũ wa Maria niĩ ndageria kũrwetha ndarwaga kũringana na mũhotani ũcio wahotana mbia wĩtagwo British anjĩra rwĩmbo rũu na nĩ arũina hanini ndageria kũrwetha ndarwaga. Mwarimũ Njagoni anjĩra rwĩmbo rũngĩ haha itoĩ kana nĩruo na nĩruo ndĩrenda gũthaka thaa ici tũigue kana nĩruo. Ngũririkanie rĩu ciatigara ndagĩka 18 ndagĩka 18 ngwĩtĩre mirioni 1 we ũgeretie kũgeria nĩ kuoya thimũ yaku ũkahihinya tarĩ kũhũra ũrahũra *272 *1 hash *272 *1 hash. Wona weka ũguo rĩu no kuga mugĩre wa wetereri mirioni 1 njĩtanĩre thutha wa ndĩciĩte ndagĩka 18. Rwĩmbo rũrũ nĩruo nderwo nĩ mwarimũ Jagon na rwĩtagwo Maitũ Maria Thingi Ngumie. Thingi Ngumie ndiũkaga nĩruo ta tiga tũigue. Yes, thaa 3 ina ndagĩka 35. Rwĩmbo nĩ rũrũ nĩ rũrũ nĩ rũrũ. Yes, rũrũ nĩruo ngwethaga na nĩruo mũhotani ũcio wĩtagwo British atwĩra ona hĩndĩ ĩyo rĩu ndamũhũrĩra nĩruo amba kũina rũrũ rũrũ rwĩtagwo wega ũyũ wa Maria. Good morning. Ndagĩka nĩ cigana? Ndĩrenda gũthiĩ ngĩkwĩraga ndagĩka 14, ndagĩka 14 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhinye *272 *1 hash, *272 *1 hash. Tũkĩigua rwĩmbo rũrũ, yes, rũrũ nĩruo rwainwo nĩ mũhotani na nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni arĩ Kagira Kandara na Benjamin Wangari nĩ anjĩra harĩa arũtigĩte. Benjamin Wangari nĩ ũmwe wa nene akwa, nĩ anjĩra harĩa arũtigĩte. Aciare mũhonokia wa irĩndĩ ciothe, Maria ĩũrũkumio nĩ thĩ yothe. Kawĩkĩrwo gĩcicio nĩwonage, rikanariganĩrwo nĩũrekire ndũrage, ũkĩmũririkanaga ĩ, ndũrage ndĩmũcũngaga mũhera. Kawĩkĩrwo gĩcicio nĩwonage, rikanariganĩrwo nĩũrekire ndũrage, ũkĩmũririkanaga ĩ, ndũrage ndĩmũcũngaga mũhera. Wĩmũkumie kũrĩa atumia othe, na Yesu wĩũciari wa nda yaku, na kĩara kumio gũkũ thĩ ĩno na igũrũ, tondũ nĩwe wagĩtũhonokirie. Wĩmũkumie kũrĩa atumia othe, na Yesu wĩũciari wa nda yaku, na kĩara kumio gũkũ thĩ ĩno na igũrũ, tondũ nĩwe wagĩtũhonokirie. Urwendekana uroteagwo uromenyagwo nĩirĩndĩ, tondũ nĩwacicarĩire mũkori. Ai mũkori wenyũkire agĩtũkũra mehia-inĩ tũgathiĩ igũrũ. Kungu maitũ Maria, kungu ngatha ya igũrũ, kungu maitũ Maria, kungu ngatha ya igũrũ, kungu ngatha ya raika na ngatha ya theruothe, kungu ngatha ya raika na ngatha ya theruothe. Maitũ Maria, nyina wa mũhonokia, tũthaithanĩre kwĩ mwana waku Yesu. Nĩtũkumie Maria, mũtũthaithanĩrĩri, nĩtũkumie Maria, mũtũthaithanĩrĩri. Maitũ Maria, nyina wa mũhonokia, tũthaithanĩre kwĩ mwana waku Yesu. Kĩrĩndĩ kumia irĩtwa rĩa Maria tamugĩre ngeni, kĩrĩndĩ kumia irĩtwa rĩa Maria tamugĩre ngeni. Anĩrĩrai rĩtwa rĩu rĩake rĩhunje na mbarĩ ciothe, tũkumie Maria na mũgambo mũnene ma. Iye ae oya maitũ mũtana, nyina igũrũ na thĩ, nĩakĩanĩrĩrwo na guothe. Wĩmuoyo wa Maria ngawĩka atĩa, mũirĩtu wa mũrirwo nĩ Ngai, aciare mũhonokia wa irĩndĩ ciothe Warrior ũrokumio nĩ thĩ yothe Kawekera gĩcicio ndĩwonage Ndikanariganĩrwo nĩũrekire ndũrage othe mũririkanaga Ndũrage ndĩmũcũngaga mũhera Wĩmũkumie kũrĩa atumia othe Na Yesu wĩũciari wa nda yaku nake arokumio gũkũ thĩ no na igũrũ Tondũ nĩwe wagĩtũhonokirie Urwendekana urotĩagwo uromenyagwo nĩ tondũ nĩ waciciarĩire mũkori Ai, mũkori we nĩokire agĩtũkũra mehia-inĩ tũgathiĩ igũrũ. Na reke njĩtĩkĩre rwĩmbo rũu British ona nĩeka wega, by the way nĩeka wega British nĩ ũndũ wa kũhotana, tondũ kũhotanĩte mũndũ ta ũcio ma agetia rwĩmbo ta rũu na akauga nĩruo rwĩmbo rũrĩa endete mũno. Nĩ ndaigua wega na nĩ kwanja ndaigua nĩ ngũtũrĩra Ngai, koguo rwĩmbo rũrĩa ngũthaka nĩ rwa Kamande wa Kĩoi, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra. Rĩu ciatigara ndagĩka 8 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1 harĩ mũthuri wĩtagwo Wakiri na nĩ surveyor wĩtagwo Ngũgĩ, tũikaraga nake kũrĩa estate ĩmwe harĩa ngĩikaraga. Aranjĩra marorete, na nĩwe chairman witũ wa estate, marorete kũrĩa mwena wa Ũthaya, itũra rĩa Kariko, Ũthaya. Marorete Ũthaya. Ngai wĩ mwega, wĩ mwega mũno. Akĩoire rĩikarĩ handũ rĩrĩa ndĩna kĩmuni kĩega. Yes, aranjĩra marorete kũrĩa Ũthaya, itũra rĩa Kariko. Nĩ macini ĩkũrehete thĩna hanini, itũra rĩa Kariko, na makinya kũrĩa mwena wa Kariko mathiĩ mathiko harĩ andũ ana makuire kũgerera mũtino wa barabara warĩ harĩa Kaharati ũkĩũraga mũthuri ũcio mathi gũthika wĩtagwo Andrew Mũthũmbi wa Wanjikũ. Mũthũmbi nĩ ũmwe wao, ũcio ũngĩ nĩ Maigua Mbũrũ na Kĩragũ, nothe nĩ a itũra rĩmwe. Narĩ korwo ma, narĩ korwo twatwara ngari na njĩra, Akagoca Ngai. narĩ korwo twahoya Ngai. Ngai wambire mbeca ũkĩomba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Tatiga nyanjie rwĩmbo rũrũ rĩngĩ rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi. Yakinya na ndagĩka 55 niĩ no ngũgwĩtĩra mbeca ciaku, tondũ ici nĩ mbia ciaku, nĩ ciringi mirioni 1 we ũkũgeretie, we ũkũingĩrĩte hau hare mbeca star 272 star 1 hash. Ona rĩu ndagĩka ti thiru, ciatigara ndagĩka 4 tu. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere rwathira ĩna 55 hatirĩ ũndũ ũngĩ, ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Ta rũthikĩrĩrie wega. Ngai wĩ mwega, wĩ mwega mũno. Akĩoire rĩikarĩ handũ rĩrĩa ndĩna kĩmuni kĩega, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wareti yakwa ĩiyũrĩte mũrĩ. Thiaga handũ ngetia ĩrĩ na ngekĩra kanuthu riko, ngacoka ngacaria kamũndũ ga ya kunikipa busy. Njiguaga ta ndĩ Zayuni kandemuke hakuhĩ na niĩ gatumbukiza na karaya nĩgetha nyenderio. Na ndarora wareti yakwa ĩkuĩte nginya cianĩimba wakĩo injiguaga wega na ngagoca Ngai. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Principal mwerũ wa thukuru ya St Paul Gĩkuũ Secondary School nĩ kũrĩa mwena wa Lower Murang'a aranjĩra etagwo Mr Gacanja aranjĩra rwĩmbo rũu rwa Kathoreki nĩ rwega mũno. Kwĩyugithia ndĩraria maĩ rĩrĩa nginyĩte na rimu ndirĩ kĩndũ nyonaga kĩega hana batanduma na nĩguo wakĩoinĩ mũirũ njiraga ngakĩria ndemethiĩ ona ũkĩnjũria rĩtwa rĩakwa ndirikanaga. Rĩrĩa ũgĩte na nganyotoka na wareti yakwa ĩ kĩndũ kĩrĩa njiguaga ndigĩtie no kũnanio baby. Na hau nĩteaga taimu thiaga kwa nyina wakĩo ngamũgeithia baby nĩanjĩ akanjokeria poa. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Kĩama kĩa mbere Jesũ gwĩka kĩarĩ gĩa kũnyotora andũ aku maĩ magĩtuĩka kanyuanji reke andũ manyotoke. Mandĩko maratwĩra wega manyuire magĩkinya kingi kanyuanji kanini ti koru nĩ Paũlũ woigire. Nyonaga Ndemethio na Cuba mena nyina wa Shikũ wake me andũ manyiĩtie hwaĩ ngarathimwo mũno. Na niĩ ngeta nyina wakĩo tũkamanjeni maica mega kabura ena kachumbari kona guoko kwa Ngai. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Mashabiki maitũ asanti nĩinyuĩ mũtũheaga mundi mũkĩgũra tũrwĩmbo twitũ mũtwakaga mo. Ona rĩrĩa twĩna inyuĩ ndaci tũkĩina mũiguage hwaĩrĩ mũmenyage ti ithuĩ nĩ baba asifiwe kabisa. Mashabiki maitũ asanti nĩinyuĩ mũtũheaga mundi mũkĩgũra tũrwĩmbo twitũ mũtwakaga mũno. Ona rĩrĩa twĩna inyuĩ ndaci tũkĩina mũiguage hwaĩrĩ mũmenyage ti ithuĩ nĩ baba asifiwe kabisa. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. We Ngai wambire mbeca ũkĩũmba nyama na kanyua ũgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩngũgũtũrĩra. Nĩngũgũtũrĩra. Icio nĩ indo cia bata mũno watũmbĩire mbeca kanywaji kanyama na andũ aya hau nĩ biũ hau ndingiuma. Hello? Hey. Wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Ĩĩ. Ngwendaga kwaranĩria na Luka. Na? Luka. Ĩĩ nĩ Luka ũcio. Nĩ Luka? Ĩĩ Luka Karĩmi. Luka Karĩmi wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya? Ĩĩ Gĩtũmbĩ. Atĩ kũ? Kĩrũgũya Gĩtũmbĩ. Gĩta. Ĩ Gĩtũmbĩ yarĩ ha na nĩ ndĩrona ta ndĩmĩonete. Nĩ wĩrĩga gũka be mũndũ ũngĩ warĩte o bau. Kwoguo na nĩ wamenya nĩ kũrĩa warĩa? Eh. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ta ndarĩria wega Gĩtũmbĩ yarĩ ha. Ahanaga atĩa mũndũ ũcio kana Gĩtũmbĩ yarĩ ha? Gĩtũmbĩ wakinya Kĩrũgũya stadium. Ĩĩ. Be njĩra ĩrĩa ũingĩrĩte yambatĩte njĩra ya Kangĩita. Arĩ mũtumia? Ĩĩ arĩ mũtumia. Oh, nĩ ndaririkana na hĩndĩ ĩyo kwarĩanga na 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 ithurano cia kwa macani eh? Ĩĩ. Okay, okay, kwoguo gwake nĩ ũkũĩ? Ĩĩ gwake nĩ njũĩ nĩ nĩimba yakwa. Nĩ nĩimba yaku? Ĩĩ. We andũ magwĩtaga atĩa hasa rĩu tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩauma haha rĩtagwo Ruka? Njĩtagwo Ruka no ũngĩkinya Gĩtũmbĩ rĩ. Ĩĩ. Hau cukuru-inĩ ya Thĩika ũrie kwa mũndũ njĩra manjũĩ nguraru. Nguraru? Ĩĩ manjũĩ nguraru. O ingĩũria ingĩ ndoka hau ngũria nguraru ũrĩa wĩkaga atĩa? Akoragwo mburuka ya ng'ombe. Nĩ mburuka ya ng'ombe? Ĩĩ. O nguraru mburuka ya ng'ombe. Ĩĩ wakinya hau Gĩtũmbĩ hau ũrie nguraru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ng'ombe irathiĩ atĩa mahinda-inĩ maya cina mbia? Ĩĩ ng'ombe ciĩna mbia mũno mũcwe. Ĩĩ. Ĩĩ mũno. Ah, rĩu ona ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩwamenya wongereirwo mirioni ĩmwe ona thitoko nĩ ũgũkĩiga ya ng'ombe? Hau nĩ ũhoro wa ma. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo nguraru. Ĩĩ. Tondũ we nĩwe wahotana ciringi mirioni ĩmwe ũmũthĩ. Ngai arogocwo arorathimwo. Ndũgeithie mburuka ĩngĩ ya ng'ombe kana mũndũ ũngĩ arĩ Kĩrĩnyaga kana kũrĩa guothe arĩ. Nĩngũkĩitha mũndũ wĩtagwo Mtema tũrutaga wĩra nake. Etagwo mũtũ? Etagwo Msema. Msema? Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngeithie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Karũrũ. Karũrũ. Na mũtumia wakwa yaba arakena mũno. Tanengere mũtumia, tanengere mũtumia. Ĩĩ Masai. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega. Rĩu ndĩraria na nguraru ĩ. Ĩĩ. Ngamwĩra rĩu nĩ atonga. Ĩĩ Ngai, nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ ona twĩ mũgũnda tũratema mabembe. Ĩĩ. Na nĩ njĩrĩgĩte gũgũkenerera wa gĩitũra mũthenya ũngĩ racia. Nĩ wanyonire hĩndĩ ĩyo ndokĩte? Ĩĩ na ngĩkuimagaria na majani. O nĩ nĩ tũma nĩ waheire tũmacani? Ĩĩ ni guoko rĩ, gakĩo. Na tondũ nĩtuo twarathimwo rĩ. Ĩĩ. Ta reke njarie na nguraru ngwĩtĩrie ikũmi. Ĩĩ ma. Nĩ niĩ ndĩragwĩtĩria. Ĩĩ njĩtĩria ma. Cokeria nguraru. Nĩ ũcio. Atĩrĩrĩ nguraru. Halo? Ĩĩ halo. Rĩrĩa ndarĩ kũu mũtumia waku nĩwe wanjetheire tũmacani. Ĩĩ. Na nĩkĩo kĩrathimo gĩoka. Nĩ ma nĩ ma. Ikũmi nĩ rĩake. Ĩĩ. Ũkamũne rĩ tondũ igana nĩ ũkwamba kwamũkĩra ũmũthĩ. Ndĩmũgĩra ũmũthĩ ndĩrĩaga matwara. Ĩĩ mũcokerie rĩu thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ mũcokerie. Nĩ ũcio. Rĩu rĩ Ĩĩ. nĩ ndagwĩtĩria ikũmi Ĩĩ. na gũtanatuka nĩ ũgũkorwo wamũkĩrĩte. Ĩĩ ambe o rĩu ma. We nĩ ũgeragia? Ĩĩ nĩ ndanageria maita maingĩ mũno. Rĩu nĩwona nguraru nĩ ahotana? Ĩĩ marĩa ahotana na nĩ tũgwĩka maũndũ manene. Ĩĩ ĩĩ nĩ ciake mũndũ itihotanagwo nĩ andũ erĩ. Halo? Halo? Icio nĩ ciake no nĩ mũgũgĩka maũndũ manene na ma hinya. Ĩĩ nĩ ciake no nĩ citũ. Nĩ tũnyitanagĩra. O nĩ ciake no nĩ cianyu. Ĩĩ cioka kũrĩa kwagĩrĩire. Cioka kũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ Ngai. Ndũgũkĩngeithĩria mũtumia ũcio wahotanĩte mirioni ciarĩ igĩrĩ kana ithatũ? Ciarĩ igĩrĩ. Ĩĩ ndũgũkĩmũngeithĩria? Nĩngũmũkĩithia. Ndĩrona tarĩ na twana tũnini twarĩ ho. Ĩĩ tũthatũ. Oh, ĩĩ ni nĩ ndĩraririkana kĩndũ ta kĩu. Baba no ba igũrũ rĩa gwake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, kĩrage andũ a kũu magakĩgeria macione na maitho. Nĩndĩramageria na niĩ ona no ngeragia. Sawa. Na kĩndũ. Nĩ wega, nĩ wega. Ĩĩ ma. Asanti sana. Hĩ hĩ, ũcio aranjĩra na mũndũ ũrĩa ningĩ ngwĩtĩire wa mbere wĩtagwo nyina wa Recho, hau hake ningĩ no hahotanĩte mũndũ. Na niĩ no ngwĩre, ũngĩkaigua kwanyu gũtirĩ kwahotana mũndũ kwa Inoro, mũndũ ũĩ ndũgatinde ũkĩgeria, aca, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ ho. Rĩu nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa Jumamothi na mũgambo-inĩ wa mũrĩmi thaa 4. Nĩ weno nĩ handa. Good morning na Ngai akũrathime mũno harĩa hothe ũrĩ. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.9 FM, 98.9 FM. Inoro Rũcinĩ. Thaa 4 cia rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a macani kũrĩa mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani bũrũri-inĩ KTDA kwaga gũcerithĩria bataraitha ya ngarama ya thĩ. Moigĩte nĩ mambĩtie gũceha macani mao makĩharĩrĩria kwamũkĩra bataraitha ĩyo ĩrĩa ĩbataire kũmakinyĩra mbere ya mũthia wa mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Joseph Wachira, mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, nĩwe waranĩirie na arĩmi acio. Mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nĩrĩo aingĩ a arĩmi a macani manjagia gũceha macani metereire kũreherwo bataraitha. Na ona gũtuĩka gweterera ti kũinaina, arĩmi arĩa twarĩtie nao mwena wa Ndaka-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a marahoya KTDA mwaka ũyũ kwaga gũcerithĩria bataraitha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yagĩire na delay, magerie gũtũkinyĩria bataraitha tene, tondũ rĩrĩa twekĩra tene noguo tũgĩa magetha maka, macani maitũ makambia kuma tene. Nĩ tũngĩhoya ana supplier arĩa mahetwo makinye macani thĩinĩ wa kũrĩa Mombatha, nĩ macokaga makagĩa delay, makamba kũhata bataraitha itũ Nairobi. Rita rĩrĩ mangĩgeria gũtũhĩka. Itinga rĩa njũnũ rĩgatũcerithĩria bataraica, tondũ macani tũhecehete nĩgetha tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ tũkorwo na ũrĩmi mwega. Ngĩcererwo macani matiumaga ona matikoragwo na kiro. Ndĩ mũtui wa macani na no ngene mũkĩtũrekereria bataraica ĩyo ĩkĩrwo nginya maritũhe, mũgati inyuĩ arĩmi mũgatĩka advantage na ithuĩ atui-rĩ tũkona mbeca. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa ngaf rĩa mũmbunge mũtumia Murang'a Betty Maina, ũrĩa ũnyitĩte rĩtana rĩa arĩmi aya mbaru hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi mwena ũyũ, kũrĩa athiĩte na mbere na gũtetera indo iria aheanaga ta mĩrĩngĩti, mĩatũ nginyagia mũcere na mboco, akiuga ikoragwo irĩ o njoherera ya ũtana amu akoragwo okĩte kũheana ceki icio kũrĩ ikundi. Tunataka hiyo fertilizer ya serikali iko inaangaliwa. Tunajua bei ya fertilizer ilishuka kutoka 7500 to 2500, lakini hiyo fertilizer kama inasaidia watu wa kulima mahindi, watu hapa Murang'a we are not great in production of maize. Hiyo inasaidia sana watu wa huko Uasin Gishu. Sisi watu wa Murang'a tunataka fertilizer ya kahawa, tunataka fertilizer ya majani na ya ile mimea tunapanda hapa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya kwenja ndobori cia maĩ kũrĩa mwena wa Kĩrarapon, Kajiado ya rũgongo. Ona mathukuru ma mũthingi na secondary mwena ũcio nĩ magunĩkĩte na ndobori icio iria cikũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo mwena ũcio. Nĩ tabarĩra ikoretwo igĩthũrimwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ thirikari-inĩ ya bũrũri Ephantus Kĩmotho, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Mũingĩ wa Kĩrarapon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo rĩu marorete kwaũrwo thĩna ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa wagi wa maĩ matũũra-inĩ mao. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya maĩ kwambĩka wenji wa ndobori ya maĩ mwena ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmotho aratarĩria, ĩno no ĩmwe ya mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyotorwo na maĩ. Ĩteithie ku enhance maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩrarapon. Nĩ makoretwo makĩona maĩ kuma Gateway Spring, but bado nĩ mara need more water, na nĩkĩo tũkaga gũcimba borehole. After research ĩroneka haha nĩho hangĩonekana maĩ maingĩ, na maĩ maya nĩ magũthiĩ na mateithie cukuru, tondũ kaingĩ borehole icio ciĩkaga kwĩ macukuru. Koguo cukuru nĩ cikũhota, nĩ iria teno Kerarapon Primary nĩ kũhota kũheo maĩ for free. Na moso itũra rĩrĩ rĩa Kajiado nĩ twĩkĩte borehole ingĩ nyingĩ. Twĩkĩte borehole Arap Moi Primary, twĩkĩte borehole Bulbul Primary, twĩkĩte borehole Upper Matasia. Mĩena ĩno ĩngĩ ta Kajiado West nĩ twĩkĩte several water pans. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩ address ũhoro wa water security in this county, o tũkĩroraga bũrũri wothe maũndũ megiĩ ũhoro wa maĩ. Oho Kimotho nĩatarĩirie mĩbango ya gũtigĩrĩra ona maĩ marĩa marĩ ndemu-inĩ nĩ maraguna mũingĩ. Kũringana na study ĩrĩa marekĩte, nĩ maronire no honekane maĩ mau no matũmĩke bado kinya gwĩka irrigation of approximately for 50 acres. Koguo those are some of the possibilities meka research magũkwĩra matwĩre. Maya magĩũka rĩrĩ kũrarĩ na mendekithia ma maĩ gũkorwo makĩramatwo nĩ kambuni ĩmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, ndeto ĩrĩa yonetio nduma to matũũra-inĩ amu ona mbunge-inĩ ya Kajiado. No nĩ twaregire tondũ kambuni ĩtu ndĩrahota ona wĩra ũrĩa ĩnaguo mũnyinyi nĩremetwo, na rĩu yoka ĩno itũ ĩgũkorwo gũtũthũkĩria. Mothe kenda wa 10 nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyotorwo na maĩ hatarĩ ngucanio. Tukapigana kwa sababu maji imekuwa kidogo, na kwa hivyo tuendelea na kushukuru our permanent secretary wa maji ya kwamba hata kwingine kokote wataweza kunufaika. Hĩndĩ ya SGR yathondekagwo, maĩ marĩa twatahaga rũĩ-inĩ rũrũ rwitũ nĩ matinirio na makĩanjia gũthiĩ mwena wa Kĩmuka. Koguo maĩ maitũ makĩnyiha mũno, na matirĩ rĩu maĩ marĩa tũrakorwo namo matirĩiganaga. Na rĩu nĩ tũgĩtĩtie ũteithio, na twetia ũteithio tũrakĩheo borehole nĩ national government, na nĩ kuongerera maĩ nĩgetha andũ aitũ makorwo na maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kerarapon, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nja ya bũrũri andũ 24 nĩ makuire thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ mwena wa Kerr gĩcigo-inĩ gĩa Texas kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbura nene ya makĩria ma mirimita 381 nĩyo ĩcũngĩrĩirie kĩguũ kĩu na hathara nene ya ũthũkangia wa indo. Na gavana wa gĩcigo kĩu Dan Patrick oigĩte makĩria ma airĩtu 20 arĩa moima kambĩ-inĩ ya Mystic matirĩ maronekana, na riboti cia rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ciugĩte mbura nene no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kura gĩcigo-inĩ kĩu. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũndũ kana matũma mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. Ali, on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to.